Mĩaka ĩtandatũ kuma rĩrĩa manyuire muma wa gũtungatĩra mũingĩ makĩhokerwo ũtongoria wa komishoni ya ithurano na mĩhaka ta komishona, mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na arunake Profesa Abdi Gulie na Mboya Molu nĩ macoketie mathaga ma ũtongoria wa IEBC kũrĩ President William Ruto. We have done our best for the country and we believe that the incoming team should pick up from where we have left it and take us to the next level. Mr. Chebukati, never mind that you have now very many relatives, including me, because of what you did. Singular act of sheer commitment and firmness to the rule of law and constitutionalism. Thank you. May God bless you abundantly. For doing the right thing, for refusing to be tempted by bribery, for rejecting intimidation and threats to overturn the will of the people and subvert the constitution. You are our heroes. Mwĩhĩtwa-inĩ ũrĩa matemanire igoti-inĩ itũgĩru cira-inĩ wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, Chebukati na arunake maugire atĩ kwarĩ na mũtindĩko waumaga ofici-inĩ cia hinya thirikari-inĩ wa kwenda matunyũkithie William Ruto na Rigathi Gachagua ũhotani wao, no kwĩhanda kwao na mũthia-inĩ kwanĩrĩra Ruto ta mũhotani nĩkuo gũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio nĩ arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa ũteti wa Kenya Kwanza. We also know that there was a direct attempt to abduct Wafula Chebukati and murder him so that the commission would be paralyzed, or a compliant commissioner take over and subvert the people's sovereignty. It was a hard, cold, and lonely time. The threats were dire. The promised rewards very lavish, and the pressure relentless. Rĩu maitho mothe maroretio mbunge-inĩ kũrĩa mũtaratara wa kwamũra komishona erũ ũrambĩkĩrwo. Bunge ya bũrũri nĩ yahĩtũkirie mogarũrũku ma gũcenjia watho wa IEBC nĩguo mũmbĩre wa kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa marenda gũtuĩka komishona ĩkwo mogarũrũku na rĩu ũrĩ mbere ya Senate. Kamĩtĩ ya Senate ya watho yamũrĩte mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ ũrĩ wa gũthũrima mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mogarũrũku maya nĩguo mũthenya wa aramithi cikaro-inĩ cia mwanya igakorwo na mendekithia marĩkĩtie kũiguithanio. We are adding one more member to the political party's liaison committee, so that instead of them giving one nominee, they give two nominees. Wona bunge ya Senate eka mogarũrũku mendekithia-inĩ marĩa mahĩtũkirio nĩ bunge ya bũrũri, no nginya riboti ĩrĩa ĩkũhĩtũkio ĩcoke bunge-inĩ ya bũrũri. Bunge ya bũrũri ĩngĩregana na mogarũrũku ma Senate, mũtaratara wa gũtabania mendekithia maya ũngĩcokio baranginyo. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.